Omothe efiti na yoka ebeba ine kwebeba na mundu gwitwo Bena wa Juja Road yakuo Eriki wa Kirinyaga mwaniki wa Hana agikama Ngara Njogu na Joseph Kirito mundu gwitwo Miriani wa Ithira Muthande Ana Gitawa Dredi weteithia Lydia wa Lionlocks Jerry wa Gathuri MC Chapo Jara Muboro Samu Gatehi Israel Nyoikia mundu gwitwo Karaja Blacki Bena wa Juja Road Mazediki Gitaka Hena Gideon wa Nyoikia Hena mundu gwitwo Marcelini Njoroge Rwakaroka watu ka Darling K Nancy wakirwa Murera na Shiko Benta rana maundu marifiti no mothe hari ogwo ina forte tukuya thimu igire muthikiriria etie request 1-on-1 kuri we thikiriria rauga ndimu ya kanya ga kwaraniria nawe na nwende kwaria na celeb omuthi no nginya twari 1-on-1 akiri udu wiko wesawa renda rigo kamwena ucio riu wira wakwa no kurugama na kwivyuria tondu ni Saturday ndire maundu maingi ni kuingata ma pressure tuko sawa tuko fiti mwena wao Facebook page ni ya Muoroto FM au ni utarakorwo tukiamukira request yaku wa muthikiriria na tuko live mwena wa Facebook page ni ya Muoroto FM nima tuko live mwena wa TikTok hari ugo last born ka wa boy bas kaende kakiendanga ni wajigwa hare kiumenya no besha na ndona zitigaretie ndagika mirongo iri na inya peke yake nigetha ngoro ngikunegereria na ngono rende marathon yambiriirie Luka hena Simoni hena Ruth hena Beatrice ndagika ici itigaririire rene 23 wendurike hamaita maingi utoroge kibaibio kia ndanduro kia babateria mweke waku wa kwihotanira eri megokorwo marikite maita maria maingi muno makiria 200,000 Kenyan shillings atatu megokorwo macokete ni ciringi 150 aya ngithiini wa kiondo kia bonathi ciringi 90,000 okay kondo tikonge ni goko kwa Muoroto FM Madamu siake nyururi tukoya Ngai nigetha tuwe munyaka tukoya Ngai nigetha tuwe munyaka Managia gariri matahe tono kaita mai golio yasiria tadikio
katena nigwa giakiri wewe yende maende mako imurikia nyukia murewa igo koida rekere unyumbo igwa dikayo tagioneki kayituga kamufarani konaga kwa ihotorete suka kayituga kamugeko konaga kwa ihotorete suka. Katena nigo yakiri wewe yende maende mako imurikia nyukia murewa igo koida rekere unyumbo igwa dikayo tagioneki itugaka kamugeko konaga kwa ihotorete suka itugaka kamugeko konaga kwa ihotorete suka. Ni adore medaine Amisanaga Namasemania Nagisana Nerendo Endone moyo kore vitima Endure rambata kilu Iwanyi gerire Kekunyoge kwa Gnatobogi Kiamuroro kanike Kutanga misisi namba Wanue kafure diya hoka Eya iure Erire yoko Kutagire otakana Kutanga misisi namba Wanue kafure diya Eya tomaga Ewa bonde mai Kaiwa tewa toeliva Ewa Giri otakana Kutanga misisi na bawa nuwe kafure niya Ewa tumaga Ewa mote mai Kaiwa tewa toe divai Ebao Niundo tange tarere Tiki unuge wifangira Imo panga iwe moene Mutiri munuge ugarura Tawanika koreanake Ige haya tutotoanie Akai yako matuko mai Tayo wikendo no washiru Akai yako matuko mai Tayo wikendo no washiru Na modo tio kene modo wetu lasbone kama boy Sato weekending vile inafaa wewe Ito musiene kone mieni Nyenda wandu turonana Tukanga toa tidanya nawe Wira ini haria verutaga Tawanika koreanake Ige haya tutotoranie Yaka yako
matuko maingi nayo gikeno na gashiru na Ngai akoe matuko maingi nayo gikeno na gashiru. Saya Nodu Monhansto. Jata yako Lupalu wako mwendo Asiangene mwegewa Anangu ikeno siya kwa wiki. Wene jata yako Lupalu wako mwendo Asiangene mwegewa Anangu ikeno siya kwa wiki. Mwene uige kithike ogiaku Ndamenyoria ndanethai Ongikideria gwakwa Kwari mundu angikona wange numunyaga mangoroi maingi Ndige jata yakwa Ruparu rwakwa mwendwa Asiangene mwige wa Athagu ikeno ciakwa nowe wiki Ndige jata yakwa Ruparu rwakwa mwendwa Asiangene mwige wa Athagu ikeno ciakwa nowe wiki Asiangene mwige wa Athagu ikeno ciakwa nowe wiki Wendige jata yakwa Ruparu rwakwa mwendwa Asiangene mwige wa Athagu ikeno ciakwa nowe wiki Mondo yogo asengo na ngogo na tukanyoro kinya kwa mwendo ikoyo na dogone makinga uratane kora mata mondo adete ale ogedari ondo kana kendo tangimo Omothi nĩ wĩyarĩrĩirie mũno tondũ karĩ wikendi ndaihu mbona umekuja na mafeelings Ndio amadi ndio kuhanda. Rĩu nĩkĩo ũreyarĩrĩria reke gathiĩ kũhandwo kũ nĩ gĩcagi gũkorwo Moroto FM mũgambo wama tabarĩra nayo nĩ ndumo non-stop ndigarĩtie ndagĩka 8 tu ngorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka by the way ũguo rika gũkũ no rike maita maingĩ niĩ ngĩcokereria ngũikie mbere Kamenya wale wape Ugoria medoyo
Tania timo ikoroka Doi madi meka koi Pena mesiria maderu Tani mwine kona Bisa gamisi mare tueka Ato maisha toka kasimpo Ato mangato adimaya Kidura utokere Kumawone gosoka Kouti area Utangia kawa boigare Kouti area Utangia lasti boigare Soni pianist Debería kaja wa digital Mokoreria Ketiga tane koheri No kiriga nero anini Ado yanderu na mefu Tuatumia morera hotu Nisene wukira nereria Ona kumanda hireria Karawani mwine kona Bisa kamisi mare tuwekaga Ato maisha toka kasimpo Ato mangato animaya Kidura utokere Kumangone gosoka ho Kouti area Utagia lasti boigare Kouti area Utagia kamuigare Vita no kai anyona gora kaina na nidamuona gagonanda anyona gora kaina na nidamuona gagonanda wale mudanya tuma nasiriya komoikia Twara mitubeshangi Kamuona niena maitu Twara mitubeshangi Kamuona niena maitu Ewa boy Eushi Na agwa mudanya watuma Na hato ilinia kinyi Aiga atiga imire Kana kuwe mwana Aiga veko darura Sio mami kana kuwe mwana Toni vito dare kedo Ona kutiga no nina tetai Aiga gatiga imire Maiga gatiga imire tu Toni gako no kanini Maiga gatiga imire tu Toni gako no kanini Ina migine wadoarea Makaogagira kara ikoi Nakodeka gusia mamina negolie gukoma Nakodeka gusia mamina negolie gukoma Kara iko no nakodeka gusie mamina negolie gukoma nakodeka gusie mamina negolie gukoma
ciothe mwendwa njĩra ndũkaniga mwendwa njĩra ndũkaniga tondũ ndũire ngwetereire igagĩra kici ciakwa ciothe mwendwa njĩra ndũkaniga mwendwa njĩra ndũkaniga mwendwa tiga ũtũĩ kĩrumi arũme matirĩraga ndarĩra tũnini twagũkuonia atĩ mwendwa nĩngwendete mwendwa njĩra ndũkaniga mwendwa njĩra ndũkaniga miaka 14 nawe nale wataditu onatoka enio uliga mwendwa njĩra ndũkaniga mwendwa njĩra ndũkaniga mwendwa njĩra ndũkaniga ucobo shembe kareke mutinde nayo inyone tigiti mahoni anyone cia mwina-inio wagũtwarĩra mũnyeni ngoro yakwa ĩrĩ muru ĩrĩ muru kwawa kanyuge ti kũngĩ mũthenya ũyũ akinya wa mwana nĩarĩrĩirwo ta mũrimũ wa ũtukui ũriti-inĩ erirwe ũgagia mwene akĩmaigaga ndĩ mũirũ akĩmaigaga ndĩ mũirũ akĩmakaiga ndĩ ũkare macio mothe niĩ ndionaga macio mothe niĩ ndionaga ngoro yakwa ĩrĩ ũria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ akinya wa mwana nĩarĩrutwo ta mũrimũ wa ũtukui ũgiti-inĩ erirwe ũgagia mwene mũthenya ũyũ akinya wa mwana nĩarĩrutwo ta mũrimũ wa ũtukui ũriti-inĩ erirwe ũgagia mwene no,
na thutha nowe mũthũimo wa wendo njĩtĩkĩtie nĩ wendo ĩni ndawa ya ngorano yakwa ĩni ndairio cia ngorano nĩwe we nĩwe ndawa ya ngorano yakwa ĩni ndairio cia ngorano nĩwe kanitha maithĩragia ciene ciakwa imaremete wathaka na thĩ nĩ ũrĩkuithio bunda ĩni ndawa ya ngorano yakwa ĩni ndairio cia ngorano nĩwe we nĩwe ndawa ya ngorano yakwa ĩni ndairio cia ngorano nĩwe inukanagie na ngũkũ ndibangagwo menyanire ndĩ mũgima ndibangagwo Tamaka ahiki a Kiambu nĩ ithuĩ tũbangaga gwitũ ndiũrageria kũnjĩra atĩa ahiki a Kiambu rĩ ahiki a Kiambu rĩ hatupangwi ngwi ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũmbũyagia mĩciĩ tondũ nĩ twarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ tũtangĩrũmbũia mĩciĩ tũmwĩhoke mĩciĩ itũ nĩ yaharagana Ninyi mũbangaga nĩ ithuĩ tũbangaga Kiambu ũcio nĩ uge waku nĩ niĩ nĩ ndĩmũtũme nĩ mũthikĩrĩria nĩ niĩ na ahiki othe a Kiambu matongoretio nĩ your cousin Billy Bugush auga ũgerie gũkana nona nginya andũ akwanyu nĩ metĩkanĩria naniĩ arĩwe wothe wakorwo ũkĩgwĩrwo nĩ mũnyaka thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa Bwana thĩ wĩraga gũkũ kwa Moroto FM kĩrĩko nĩ thire na no nginya gĩgaikara gĩkĩhingagio ciringi 90,000 congratulations ena mũndũ ũretwo Anlita Njũgũna nĩ ndĩrakuona namba yake kanjena 0790 ĩkarigĩa na 724 hena mũndũ ũretwo Paul Njũgũna Gĩtango namba yake kanjena 0723 ĩkarigĩa na 647 congratulations hena arĩa makorwo mabuatĩte nĩ andũ atatũ mũndũ ciake ciringi 150 na ngona Jeci nĩ 2 Mĩnji nĩ 1
Hena modoretu Wilson Jogona Kimemia na hena modoretu Gilbert Kuria Geveji na hena modoretu Lucy Nyambura Kabogwa. Congratulations. Haraguha mega jackpot. Neame.